Thukuru wa Ngara ni umwe wa thukuru cia gĩbũrũri nĩcio National School gũkũ bũrũri-inĩ. Thukuru ũrĩa noguo wa kĩũmbe kaunti ya Naikuru wa ciana irĩ na wathe wa kũigua na kwaria. Rũcinĩ kĩroko ona riũa rĩtanatha ciana thukuru-inĩ nĩ irĩkĩtie kwarahũka kũrĩa tũramakora marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthingatithia ũtheru wa thukuru. Wangeci wa Kĩmani nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ na ũrĩa wanagũmĩrwo nĩ thĩna wa ũhoti wa kwaria na kũigua. Thutha wa gũthĩnjwo nĩ ndateire mũgambo na gũtũ kũmwe gũgĩtuĩka gũtiraigua wega, na rĩu ndingĩahotire gũthiĩ gũthomithia cukuru ici cia ciana ciiguaga tondũ mũgambo matingĩaiguire na rĩmwe makĩũria ciũria ndikũhota gũcokia. Nĩ mũtũrĩre wa Ngeci arauga ũkoragwo na moritũ maingĩ kuona imwe wa wabici cia thirikari na cia andũ kĩũmbe itikoragwo ihĩmbĩirie ihoto cia andũ arĩa marĩ na wathe ũyũ. No tuge gwĩ kũmwe kũrĩa tũthiaga tũgakora kũigĩtwo andũ a gũtabuta kana kwaria na ciĩko nĩ ũndũ wa andũ arĩa mataraigua, no mũno makĩria kũndũ kũingĩ gũtikoragwo na andũ aya. Thengia ya gũkorwo ũrĩ thukuru wa gĩkĩro gĩa gĩbũrũri, Wangeci arauga marĩ na iremithia nyingĩ iria irahĩnga mathomo ma ciana ici o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria iroto ciao. No tũrarora tukona anake aitũ kũrĩa makomaga mahihinyanĩte mũno, itanda ciĩ hakuhĩ, gũtirĩ na mĩhihĩrie mĩega. No tũrie hihi mũndũ wa wendi wega kana ũngĩtũteithia nyũmba ĩyo yao yambatio na igũrũ. Kũringana na Wangeci, andũ arĩa marĩ na wathe wa kwaria nĩ andũ marĩ na ũhoti wa gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao, ũndũ ũrĩa ũrekĩrwo mũkonde nĩ mũrutani Fredrick Naminde na ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ ũyũ. Deafness does not mean that you can fail in life. No, you can succeed if you remain focused with your achievement and goals. Na gũkũ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra kiumia kĩa andũ arĩa marĩ na wathe wa kwaria na kũigua, Wangeci arauga harĩ bata thirikari na anyiti itemi matiganĩte kũhĩmbĩria andũ aya mĩtũrĩre-inĩ. That is trade. Thengia ya gũkorwo marĩ na wathe wa kwaria kana kũigua nĩ andũ mangĩkorwo marĩ gĩtugĩ gĩa bata bũrũri-inĩ, korwo mamũkĩra ũteithio ũrĩa wagĩrĩire kuma kũrĩ thirikari na anyiti itemi matiganĩte harĩ gũkinyanĩria iroto ciao mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa andũ arĩa marĩ na wathe wa kũigua na kwaria wa Ngara kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.